na nikio muthi njukire nigetha twaranirie horo wa kwaga kwihokeka micii neguo yes kwaga kwihokeka micii-ini kurehagwo niki kwaga kwihokeka micii-ini nyambe njuge kwaga kwihokeka ni gukoragwo kuri na maundu matatu ni gukoragwo kwi emotional infidelity na ni kuri ingi itagwo physical infidelity na ni kuri ingi itagwo financial infidelity no reke nyambe hutie hau ha emotional infidelity tondu niyo yatuma uigue nginya andu guku studio makiuga bu maigua kira turaririria one ni tondu emotional infidelity niyo irukaitie uhoro wothe tondu niyo cokaga igacungiriria to physical infidelity neguo emotional infidelity ni ta for example Kamau wakiona Queen Mary wakimwiririo rimwe for example example kana ndakiona Kamau ndakimwenda wakenio ni wiru uyu ndakenio ni wiru ucio ndacoka ndathie into an extent of kugwitia thimu namba yaku ya thimu hau gacagaca-ini icio ndiri ati ni kiwira ri twetania namba ri ndambia gugu text hi Kama tuma nawe studio nayo koiga hi riu ndirenda kwira mwiroreri wakwa hau nigetha riu ni WhatsApp igathoma to blue one WhatsApp igathoma to blue ni athomwo o hau ukaigua ni mambia kwirana na kumiss iyo ni emotional infidelity na ni wega thathaure hau tondu iyo ni erehete thina micii ni tondu micii Kamau kwina mbara nyingi muno neguo ugakora andu ni mambia kwaraniria hai na hindio muonanite bathi ya guthie Mombatha mwacemanitie ndege-ini kana mwacemanitie kuria mwacemanitie no ni mwahoyana namba ni mwambia kugeithania o hau gacagaca-ini icio mwirana ate can we have a cup of tea mugacemania kahua-ini riu ati ni kahua muranyua neguo Kiambu Road mwendwa waku nyumba ri aona ka message ri ukamura hihi ucio ni murata turutaga nake wira na gutiri undu nitiga wira ni director kura gutu wira ni hatiri undu hatiri riu ningi ugaikara ukiaranagiria na mundu ucio na nikio rona thiku ici ri maundu me Facebook TikTok Instagram ugakora mwendwa waku mwinake mnyumba we no guthe koratheka wi nyiki tondu ni wambirie guchat mundu uria kwaga kwihokeka ni gukorwo wina ndugu ingi keheri-ini ukireria yaku primary relationship ni ria muthuri na mutumia so ugakikora andu ni mambia gwikata guchat moa mara magatungana kunywa kahua acio riu magitungana kunywa kahua magathi ma extendete makambia kuhagani niwona riu ni maima kunywa kahua ni maima kuri ni moima riu ati ni director ni director wa wira-ini riu ugakikora ni producer wa wira-ini turutithanagia nake wira ucio ona ungikona akihurira thimu thaa thita ndukanaigwe thina lakini hiyo ni makosa sana tondu iyo niyo cokaga igacungiriria maundu moru tondu mwanambanire uguo kwaraniria muthiaga mwaranirie uguo mugathi mwaranirie uguo igoke gatuika physical infidelity niyo ukoraga riu nginya andu ni mathire into direct to intimacy ugakora ni waimanja yake hiko giaku kabisa na nwarakaria mwendwa waku na mwendwa waku agatuika wa kumaka na kwimena kwinyarara kwiira kuria niki kiratuma uyu andige agathie kwingania maundu ta mau magacungiriria ndigano nyingi micii na ti kwega uguo mwanjia haria tu SMS mwambia SMS guchati kuhuranira thimu ni wacio mwathie bypass ni nyua cio mwathi Kamakis exit 11 kaigire hau gachoma hau kanyamukangi gaga ni murata ukigaga ni kazi ni ayu a brother rege ni wacio ni maharuruka rwai ni acio mathire acio riu ningi ni mambia thabari acio na nyuki na acio riu ni mambia gutexta no tuku ni gwendete ndakuonire ngi makori mwe riu maundu ta mau gakora nake mwendwa waku tondu kire na mutumia kana okire na muthuri ri ni ambia gukuona tondu wambia ku misbehave kaundu keho ni tondu uri ari akirio hau ikeno-ini ni gwikenia arekenia nawe na ni wega nyanirire hau andu marore aria marathie emotional infidelity ucio ratinda agikwira hau ni akwendete gutire wendo koragwo hau riri ringiri ni cio gekorwo magathie into physical infidelity ya kuhutania riu mwakihutania ri hakiri undu ungi hatiri undu ungi kihiko ni giathira mwenzako ni ambia kwimena riu thaa ici ri kwina issues cia andu ni mareuraga andu mwenzako akambia gukona issues cia kwiyuraga no atirire Queen Mary niki gike kengicungereria mundu
urari mwihokeku gutweka nigende kwihokwo ringi kingitindika mundu akinye nginya hau muthuri kana mutumia well maundu ni maingi matiganite wa mbere kwina instances itumaga mundu ekore na ya mbere ni drug abuse andu ni wanaigua kama mundu agikwira ndathire Mombatha ni ndekorire rucini na uria ndakorire twi nake ri ona ni tutiaranire na ndiamui ni tondu wa nyanyuire gacohi na arekora agika maundu atari mubango-ini mundu agekora na mundu atoy ni tondu wa drug abuse wa keri kwina mundu wikoraga agithie into physical or emotional infidelity ni tondu wa anger marakara ni arakarire na ningi arakario wira-ini kana arakario mucii gwake kana arakaririo ni aciari maundu ta mau magatuma magacungiria gukora mundu akienda kuthie gwikenia andu ingi moya atiriri ati guthie into physical iyo ya kuhutania na ki ati iyo riu ni hindi marakara meguthira no akariganirwa atiriri ona angi ngoraga ara mangoraga office gwakwa athire into physical infidelity agikora riu ni hindi arakara makiria meguthia kunina marakara tondu wa mbere ni akorana na mundu ni arwara by the way haya wa gatatu ni trust issues ugakora mwendwa waku ndarago trust kabisa nene tugaga causes of lack of trust ikosa ni maundu matatu njuge matatu tu nigetha tukirikie magwete umwe ni lies maheni mundu waku ndage go trust muno gikoni umuhenagia maheni wa keri breaking of promises uturawiragira mundu kana hinde wa mwendaga wa mwiriire ningakugurira ndeke ndukire wa kimirehe breaking of promises ningaguthomithĩria ciana cia kinya 8 ukimwira thii mukandikwo mid search arabu wa gatatu niyo infidelity koguo ri lack of trust ni kosaga andu ingi guthie into infidelity ni tondu wa ki mundu waku nduramwihoka na araga kumwihoka ni tondu wa maundu ndirakwira riu riria mundu agithire na bafu na thimu ri ugakora ati kama uma biu githie bafu uthia na thimu yaku thimu kwina thimu ihuragwo ugakora ni umire nja kwaria nacio iyo ni uratuma mwendwa waku age gugutrust neguo haya chuma ithatu tuke financial infidelity iyo nayo ni wethukitio horutanga financial ni mbeca riu ni muhuko ndio ugakora andu ni marakorwo na wirano wa micii wigie mbeca mutumia na mbia gukira muthuri na mbia gukira mutumia ugakora maundu mari oreka ta muthuri matiratwarana na kihiko giaku matiratwarana na kihiko giaku ni tondu wa riri as far as ni wahikia mutumia ri ni urabatara umenye hena responsibilities yake ciegie mbeca ciaku wina ciana wina maundu rahiriha ma school fees ni waga kuhingia mabataro mau ni gugukorwo na thina mucii ni tondu argument nyingi conflict nyingi ni iroka ni tondu wa mbeca ugakora bia ciaingiha ni irarehe thina micii ugakora andu aingi riria agia mbeca ni guaragana no mbere yo na kwina ungi waganaga atari bia tondu ni aramba agakorwo na low self esteem akorwo na self esteem and especially men ni tondu men eragwo niwe kiongo kia mucii angikorwo atari na mbeca icio ri cia gukitira mutumia mabata make na ciana na maundu maingi na bills na kiri ugakorwo ni arwa self esteem endaga guthie na hau eiturure kwina ngo mathia kuiturura ni tondu ni agire mbeca mwiga ni kwiiturura ni hau hathiago na ni ndihoi ni hau hathiago kama una ndukande kuhamenya tondu wahamenya ni guguthuka Queen Mary mundurume angiaga mbeca arari nacio reke tugatire mundurume utarari tondu kaingi tuge mundu miaka ya 20s ndio niguo tuhikanagia kana niguo onaga mundu 20s mundu akona mbia etwaria ma tienge makona mbeca andu 20s na angĩkorwo na mbeca na miaka 20s ni anini na no ngahicĩa muciari tubeca twanjagia kuoneka 30s ugoka 40s riu miaka eno ndiri riu ugakorwo kiria riu githie 50s ri riu ni wikaritie wega mundu rume ni acenjagia na kenda akakona mutumia ungi akakona muhiki ungi na hau akajia kuona uria wake uria mari nake 20s tatagirire ona muno agiti kwenda makomendete arume na nini ndagukiria hau na ni njugaga muno horo wa midlife crisis arume aige niguo uguo waiga niguo ani makoragwo makiambia kugia mbeca as from 35
to 50 hau gakorwo hena muthako wa mbia muno na mundurume urugare wa mundurume ni mbeca ni muhuko ni ndirago na arume ugithie kurora muiritu na kuu ri ona kana wina mutumia please provide muhe mbeca nigetha gutambure mundurume ni muhuko na ndirakiuga ati akiaga akimenwo noiga aga amenwo ni tondu ndigukire matiruka kwi ya akari koraga thimu ria yuga atiriri muhiki muthakari agiragira uthome wa ngia riu ri akinya 30 years and above arume ni magia mbeca sure no mbeca icio ri ni twaranaga na kawaganu kau na he handu ndirataragiria ngoigo horo wa midlife crisis na nima iyo itwaranaga hand in hand no gakora muthuri ucio ona muno ti mbeca cia tuma ni mbia na gatungana na stage giki riu yatungana wina mbeca ugacoka ugatungana na stage yo ndimitaga midlife crisis ugathuka fiu wamuona Friday ukamuona next Monday mundu angimena atia mundu arendete ukaigua na ndwenda horo wake ndwenda kumuona ona ciana ndurenda horo wacio mundu mwagiginyana nake mugetha riri cioka ukaigua kira ngoro niwe hatifatie ni kuri magikaga uguo no mekaga uguo nundu waku na nikio twiga infidelity ni wagani wa kuigirira good dabe dariria infidelity ni wagani wa kuigirira na gutire hindi ungimena mundu mwambitie from the scratch ni tondu wocio woka ni tondu wakiria wina kio na njariria rume muno haha na ni ndimaragiria muno makoiga ni ndira advocate muno kwikiria njuge atiriri hindi ya wagia mbeca ri tiga kuriganirwo ira umenye mundu ucio urona na hau aroka ni tondu wa muhuko ucio turoiga na waret no ni atiriri ucio mwari nake mwambaniririe from the scratch ri ni wega kumuririkana na mukuranie mwe hamwe na ni kwenda kwanirira kama guku inoro njuge ni wega andu makareka magakurania me hamwe tondu kama u ndwari inoro rira waciarirwo ona guku tikuo turite no ni atiriri riria wokire inoro ri mutumia waku ni abatie ona ko ndaroka inoro physically okay inoro kihakiri meciria ine nigetha akamenya atiriri kama wako bari okay athire inoro na guku ndimuona thaa cigana ona the same case to ladies muthuri waku ahaica kirathi haicania nake athuri mutumia waku ahaica kirathi haicania nake nigetha riri thina uyu uthire thina ucio uthiri uguo roiga ati wakumena mundu kwi mundu umenaga mundu o uguo ni tondu ati ni ahaica kirathi kana ni aguire kirathi tondu kwi mundu koragwo nacio ikaga kana ni ciaga ni ithiraga kogo ciathira ri tiga kumumena ciingi hari tiga kumena make ambataniria ikirathi ona mwini arakini akauga geithagia andu mbeca ni ithiraga riu no tungitwa kurora ri kunimiri gatagati ka andu aya eri ke he an example ya Kamau na Wairimu niguo tondu cucu witu etagwo Wairimu na ndwitwo muthuri wake Kamau no wakwaga no gwaga magero-ini muno maka wa kwihokeka ni Wairimu kana ni Kamau mane Kamau kai na ndire na uru ma please mwiroreri wakwa ndire na uru kiuga Kamau muno ni matenda kugwa magerio-ini ni tondu omombetwo kuona Kamau ombetwo kuona nake Wairimu ombetwo kuigua riu koguo uyu akuona muno niwe matuni maitho ni monaga haraka gukira kuigua tondu taru kuma ria umire gwaku ri wonete ngari ciga ni ndu kokirite ni sawa okokirite na ni njui ni wona maundu maingi muno makihituka barabara maitho so mundurume ni atendaga gukorwo akigwa magerio-ini muno raithi haraka no ni atiriri aria makoragwo mena ungai muingiri na aria makoragwo matite micii yao ri na muno kwenda mutumia waku ri mundu ucio ni ahotaga gu control to nginya ogwe magerio-ini no ndo igatiriri ni meri raithi kugwa magerio-ini haya mundu gweta magerio-ini kana ona nywere mukagwa ndio ona nywere no mugwe ndino igatumia magwa afiu kwata magiuma hotate ya gucokia kwihokana kou ni gucokaga ni muno mundu waku ri twarikanira atiriri ni kuri na emotional infidelity neyo niyo irathukio horo muingi by the way na mutumia we hau gwaririe ungikona muthuri waku hihi ni ara frat witagwo gu frat na arata kufurati na arume na nigutifatie ndufati gwitirio gifurati na atumia uthiage Kamau riria wi mbere ya wi na arata hau na mutumia waku hau ramera ngai mawe muthakai mawezi ma na waku mawe na ke miaka 30 ya ndure wamu ya witagwo fratin twi hamwe but kugigakinyanira ni mwakorwo mwina uhoro ucio wakwaga kwihokana you know he mundu mwe wanyu either a woman or a man ni imanja wa kihiko ni tondu wa maundu matiganite ni hakoragwo na chances cia kuhanira by the way ni hari chances cia kuhanira na mukuhanira atia mukuhanira na kwaraniria igitumigia mundu uyu guthie nja tondu no kwa arathire ni tondu wa maundu make ona tiwe
tondu andu aingi moigaga atiriri memenaga ati athire nja ni tondu wa kumena no ria ndimuru no ria ndimucongia aca. By the way guthie kwa mundu ucio kwanja ngwaririe muthuri na mutumia guthie kwa mundu kwa kuma kihiko-ini giaku umenye tiwe it is not your fault. Koguo ndubati ati gugikua muno. It is not your fault. By the way ni mundu ucio wendire ndui kana ni jeans ciakwa iramugia ucoke utinde withumburite ugikuaga ukinyuaga ndawa cia mbea. Ndubati mubatie guikara thi mwaranirie no ngigikoraga tirendi kau ni gagithie ati ni wamunyita ria mbere ria keri agakinyagia maita 10 mundu ucio ni urabatara umwicoke. Aya kuma nja guku ri kwina mogwati mariko kugerehera family tuge family ino ina ciana. Sure. Magwati maingi mara matumaga ri of course andu ni mara divorce muno tondu the moment wona mundu waku ndaragu trust ni athire nja wa kihiko ndakwende ntata kwendete andu magatigana na mana tigana na ni heidi njirega ha twina Kamau twina Njoroge tukiaria uhoro wa ndigano ri mwana tigana ri andu aria a mbere macabaga muno tiwe muthuri to ni watigwo mutumia ni ciana tondu ciana ni irabatara father love na ni irabatara mother love andu ni maratigana muno wa keri kuyuraga Njoroge andu ingi kwisi cinyigiria cina andu akuyuraga matireyuraga ni kindu wa kindu kingi mareyuraga ni tondu ndeitururire kuri we niwe wari wakwa wa muico we niwe maundu mothe hete ugacoka ngaria rais niwe koguo andu makeita koguo murabatara gutigana na uhoro ucio na mundu uria waku wendire umenye gutikoragwo na mukarangi gutiri kana ni uri wona Njoroge acha ndi ndona Njoroge ari ruthaga coka Jumatatu he kiuria gigukite no ndacoka ndaririkana ni rucini reke ndigane nakio kiuma kirito no ndacoka rimwe ndaririkana ni rucini no murari wakwa ni kietereire ma iuria tujokie reke njurie na njira ngugera kuraihu muno tondu na maitu ni marakirorera tuge atiriri mundu ni athina kuunja ruko ni agakwihokeka na ni wamenya nduaga maitiane kwaga maitiane kumenya aga mundu anga kumenyaga no ngira irio cina thumu utekuirukuaga mundu hotaga atia gucoka ho no anyitaneha ni hotaga tondu mundu ucio ri ndurathiete by the way andu aingi maria mathiana na kumatithiana to ni aguthuire we atwaritwo ni maundu make wi hamwe rukoguo ri we ni ekuhota no mwenzake ri uyu chititwo uyu ni aremagwo no Ngai ni amuteithagia kahota ni tondu korwo andu maturite matete miciri gutigikire miciri by the way tondu I think miciri no tungikata kugiriria kwaga kwihoka na matuku ma thutha-ini either gucokera kana gukorera mbere kiria tungikana ni ndoiga maita maingi ni atiriri enda mwendwa waku na maundu maria maracungiriria we gukorwo utari mwihokeku ri marie na mundu uri ungihota kwaria nake no ucio waku ucio ukuciarire ciana ucio muciarite nake ucio umenyaga mutari na muri ucio no ungihota gutariria nie ni ndiraigua una ukinjukuma nie ni ndiraigua ta ingiuma nja kana nigo no kuoneke andu ta acio marathie kuga ndiraigua ta ingiuma nja arabu avoid flirting with your friends avoid flirting with anybody outside there tondu mundu ucio mwambia kuheana date mwambia kwaraniria na nie ni njugaga atiriri kama huo mundu withino ri ni abati gukona confident wake confident na for information Kamau confident waku no akorwo mutumia na confident wa mutumia no akorwo mundurume na ti muthuri waku no akorwo confident ni mundu ura witururagira mathina ura hoya tuthiri twaku yani twaku tuingite no akorwo ndi mutumia ndi na confident wakwa mundurume no ti ati tondu ni confident wakwa tugithie tu next end kumanja wake hiko aya no ndikuona uri ungikorwo ina mundu urehoka muno iyo ati taru ungihoke Queen Mary ati ndi confident how well ni kudiaga uguo by the way ni tugathia Dubai nawe well confident dina maanisha kugira shopping da maanisha atiriri kwina kaundu kangikorwo guikarire muno kana ringi ni muci gwaku utari na mbia Kamau ni urahingirwo nyumba aya thank you Kamau hari aya ucio kife diranyitorera is it true ne Matthew Dongo Kiabu Matthew Dongo Kiabu journalist is it true that a man finds the love of his life after marrying is it true that a man finds the love of his life after marrying well njugaga atiriri Matthew Dongo kiuria kiaga muno na ni njugaga muno andu aingi
ndikuga ni which percentage but aingĩ nĩ mekoraga kĩhiko-inĩ nĩ mahikaga nĩ ũndũ wa gwĩkora kana makahikania nĩ ũndũ wa gwĩkora rĩu rĩrĩa mũhikani na mwagĩa ciana nĩguo ũrona ngati ũyũ hihi no rĩu rĩ no ũbatiĩ gũkĩrora maũndũ mangĩ matiganĩte na nĩ njĩraga mũndũ gũtirĩ mũndũ 100% ũmenye ũkĩhikia mũndũ ona ũkĩenda mũndũ ũkorwo ũmenye ena we call them temperament personality ũmenye mũndũ ũcio na ability na weakness ciake koguo no ũcio wathiĩ gũkora rĩ ti atĩ no ndagakorwo na weakness ciake yes tũkĩrĩkĩrĩria Dan Mũkũrinũ kĩandututhĩka ona thikũ ici atumia kana ahiki nĩ maratigania arũme so wacha kuongea as if it's a one way traffic tiga kugwithiria boy child mũrigo mũno kwanza nowadays wanawake ndio wabaya zaidi sana na nĩguo ugĩte ũguo ngwĩciria ũcio ndanaigua ngiuga atumia ona nĩo mathũkĩte mũno nĩ ũrakora kama tondũ werire mũtumia waku ikarage nyũmba aimaga thaa 7 akoya gabeti agathiĩ ũgĩcoka eyohete ritho na gĩtambaya ndũngĩtua hena ũndũ egwĩkĩte atumia please na nĩ njĩraga atumia nigetha mũndũ waku akindĩrie we no nginya ũngĩamba ũkindĩrie na nigetha wendo mpaka ujipende kwanza no kwenda atia na kwamba kumenya roles ciaku ta mutumia ni turaremwo ni kumenya roles ciaku ta itu atumia aneguo tukoimaja wa kihiko ugithi gwetha wagiriru urathi ukahenio ugakora atiriri mukuhenia ri ona ni worse than muthuri waku wi hau thegio mase producer adeka topic yo roles cia mutumia wira wa mutumia Njoroge ne agwetekera tondu acoka Jumatatu mugakorwo nake mari uhoro wa itemi ria mutumia no tukirikia ri hari kindu gitego communication kana kwaraniria thini wa kihiko rimwe mutumia ni oraga agathie kwao agacoka kana agathie gwikara kwa muratawe bathe ka mutugo koru muno nyonete no tigo wakwa atumia ni maekura ndeguthi kwe nyina kana ithe agathi kwa brother yake kwa sister yake anga kwa cousin kwa murata tari hau tukirikia riu ri wa mbere njiraga andu atiri na ni ndimeraga ukona ni mara ndikiri na gukuja ni ndutaga wira wa MC na gutinia keki na ku ni njiraga atumia atiri titumahitia tuothe wona gatindo gitengera kwene titumahitia tuothe wona gatindo kihurira aciari aku aciari kwasa andu anyu uturi ucambithagia muthuri waku hau ati ndanoka ona ndari undu arahota uyu ni kigeu akakina etoro haha hindi orera nyina wa Ndirangu na hindi orera nyina wa Kamau nyina wa Ndirangu ni mahitia muno tumahitia tuothe twakwirwa atumia ni wega tukona gikindirio micii na micii ndi gwakuo uguo tureciria ati wona kaundu karugarugo gathi kwa neighbor ku kwa neighbor ona kirikuo kwihire no cio rathie kuhe mathina maku by the way oragio ngiumite gate-ini ukiuma gate-ini akahurira muthuri waku wekua twi hamwe akambia gufurati muthuri waku akeka wega ageka urio wetekaga riu gwaku gugathuka rekei tukindirie micii atumia mucie ndugwa kuona miago ya na gukunja na ndugwa kuona miago ya gutindokira arata asante Queen Mary mundu agenda gukona gukwariria nigetha mwirane kaundu atangenda kuga live kumuhe namba ireko kana kumurate namba Kamau ni kwenda tu uhe kanya gaka ndegakira ndagike amwe gwitanira Valentine dinner ya couples tuna Valentine dinner ya couples eroreria kwa Haria Roasters how Roasters mugawa witagwo Sunstar Hotel mweri 14 February on Friday mugoka registration is only 3000 mugoka athuri na atumia twaranirie sararuku twirane niki kiratuma infidelity yonekane micii kai wa murathime ni ungienda kunyona namba yakwa ni 0725 87 30 74 0725 87 30 74 na nikukoragwo kura social media Facebook ndeitaga Queen Mary TikTok ndeikaga Queen Mary na YouTube ndeitaga Queen Mary official ndake na muno ewa murathime thank you Kamau thank you muno Queen Mary Queen Mary official thank you reka tukinye ndeto icio hau ndu wa mathore mathiete tabare ya Kimuri no iracokereria tha ithatũ itigitie ndeka oro igiri tu nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe tukwaragiriria uhoro wa andu kwaga kwihokeka ni hakwa ndi muhokeku igana kwa igana titagoko kumago